Ndaikarĩte nja wa kanitha mĩeri 4 na nĩ kũra ndorire tondũ ndonire ndahota kũhurũka na nĩ bicobu. Ndiwega ndĩmwĩre nĩkĩ nĩkĩo tũthererio oro haha. Tũgĩũka kũu bicobu agĩũka kũhunjia rĩ, nĩ augaga tũnyitane andũ erĩ tũhoyanĩre. Ona agĩũka kũhunjia ithuĩ twariuga ũguo. Nĩ wega Njoroge nĩ ũndũ wa kũnera haha nĩkĩo njugire haha. Auga tũnyitane tũhoyanĩre rĩ, akauga ũcio ũnyitĩte guoko ũmũhoere wĩra wake ũthereme. Angĩkorwo wiki ndararĩ na customer nĩ ũgũthiĩ ũtuĩke customer wake. Niĩ tũikaranĩtie na mũthuri oro hau tũkĩnyitana moko na ngĩamba kũmũhoera, tũkĩhoyanĩra tũkĩhoyanĩra tũkĩhoyanĩra. Niĩ nĩ oĩ wĩra ũrĩa ndutaga koguo nĩ ahoeire. Twarĩkia kũmũhoera rĩ, tukirikia ngimwira niĩ nĩngoka gũtuĩka customer waku wiki ĩno, ona nĩ ndĩramenya nĩ ũgoka gũtuĩka customer wakwa wiki ĩno, no tondũ we nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, niĩ no nyende kũmenya wĩra ũrĩa ũrutaga. Akĩnjĩra niĩ rĩ, ndigũkũhenia, nĩ weka wega nĩ gwĩtĩkĩra gũgatuĩka customer wakwa, niĩ nyendagia mathandũkũ ma andũ ahurũku. Koguo bicobu nĩ wega ona ũkiuga tũhoyanĩre rĩ, ya mũndũ akamenya ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra ũrĩa na mũrĩhurũka. Aya mũrathime na mwĩke wega.